Mumera uyu uria uikaine ta OPUNTIA kaingĩ ũkũraga gĩtarũ kĩa rũgongo wa bũrũri na wakũragio hĩndĩ ya wathani wa Nyakeru kũrĩa wahũthĩkaga gũthondeka indo cia ũthaka o hamwe na kũgitĩra andũ kumana na gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka, no rĩu ũtuĩkĩte thĩna gũtamba kwaguo ũgĩcũngĩrĩrio ũgwati makĩria kũrĩ mahiũ. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte gĩkundi kĩa The Northern Ridgeland Trust kĩambĩrĩrie tabarĩra cia kũhĩtana na gũtamba kwa mũmera ũyũ marĩ na matanya ma kũũnina kaimana. Ni kama ilisambazwa tu ama ilikujwa na mtu mmoja akifanya kuwa maua ya shamba lake, lakini ilikuja kuenea ikajaa nchi yote na ikajaa pande kama hizi za kwetu na imetudhuru sana. Unakuta mtoto ameenda anangoa, anakuja naye ameuma hasa mdomo ni hizo tushindano mikono, unakuta watoto wanalia sana kwa sababu ya hizi mashindano ambayo iko na hiyo OPUNTIA. Makihũthĩra greenhouses 18 iria mwena ũyũ, gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kĩrahũthĩra gatambi mũthemba wa cochineal karĩa kĩarĩga gũthundũrwo nĩ athuthuria mĩaka 8 mĩhĩtũku, karĩa karĩ na ũhoti wa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũmera ũyũ na kũnina kaimana gategũthũkia kana kũrehe hathara yothe kũrĩ marĩa matũrigicĩirie. Tunapofanya kuweka hiyo dudu tunaona inafanya kazi na ua, lakini kuna bakisha bare land, inabaki mahali pakafu ambayo hakuna mimea mingine inaesamea. No ona thengia wa kwĩrutĩra gwa gĩkundi gĩkĩ, thabarĩ ndaya gũkinya matũra ngũrani kũrĩa mũmera ũyũ ũrĩ ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene makoretwo magĩtũngana naguo. Kama Conservancy tumetenga milioni 2.3 ili kuifanya kazi ya rangeland ama kurudisha hii rangeland iwe kwa ile hali iliyokuwa hapo mbeleni. Wakati ilimaliza nyasi nikamaliza ardhi ambayo sasa wakati ilijaa kila pale nyasi ikosa pale ya kumea. Mbuzi ikaanza sasa kukosa nyasi ya kula na ng'ombe ikaanza kula matunda. Ikaanza kula dudu ya red, ikakula matawi na ilianza ku affect mbuzi sana. Na nikitumia sababu ni addictive. Tulikuwa tunategemea mbuzi na ng'ombe. Siku hizi ng'ombe zetu zimekuwa chache na kwa sababu ya kupata madhara na hii matunda. Kurumirira ũgwati ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ mũmera ũyũ harĩ gũkũra kwa mĩmera ĩngĩ na irio, aikari makoretwo magĩthana na irio na mahiũ hamwe na nyamũ cia gĩthaka nĩ ũkunderu wa irio. Gũtamba kwa mũmera ũyũ gũkĩmatiga na kĩeha kuona woyaga ihinda rĩa mĩaka 2 kũninwo. Watu wengi wamehama makwao kwa sababu ya hiyo OPUNTIA inaingia mahali paka mtu apate nafasi ya kushunga ng'ombe yake, watoto mahali ya kupita, mahali hata kujenga uwezi pata. So sasa tunajaribu kuutilize hiyo places ambayo imeharibiwa na OPUNTIA ndio yes at least kuwa na manufaa katika community. Marongoreirie kũbacĩrĩra mĩmera na irio kumana na mũmera ũyũ hamwe na kĩmera kĩa riũa. Atumia kuma Laikipia rĩu nĩ mathundũrĩte njĩra njerũ cia ũhandi wa nyeki na mĩmera ĩngĩ nĩguo kũgirĩrĩria kũra kwa maĩ na gũkũria irio. Hatukuwa tunajua kuweka hiyo dudu, lakini wakati tulikuja kupata mafunzo ndio unachukua hiyo dudu unaweka ndio isikufe. Kuna style unaweka ndio isikufe. We are hoping to have this site as one of the learning sites where the communities can come and learn. And also we'll have grass harvesting in this particular site. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wairima wa Mũthũi.